Adhugiri uguothe nginya Oromorani nginya Rumuruti no gwako. Karibu sana wako tuma huko nyitoga nini getha joke ndimutige kiharume na kama wakanyethe. Thank you. Nini gucokeria kahinda gatari kuraya. Asante. Asante. Njaraga wa Githinji kwa ndomenye ati mukungi ni akoraga mucemi. Thengio muno mwiroreri na muthikiriri wa Inoro TV ni tuingira ithaa ria keri ria tabarira ya Inoro rucini kuria tukuheaga mweke wa kuria tongoria ciuria tongoria matiganite tuthia ngongo na ngongo tukamacaria nigetha magoka tukaragia maundu matiganite. Thiete nginya kundu gwitagwo Laikipia County kuria Laikipia West no tukuria tongoria mararuire guku kwa Dr. Wachira wa Karani gutire bara muthenya wa muthi tukurahira madagitari Dagitari Nyathi wa Kibera ni dagitari wa mirimo nake dagitari Wachira wa Karani ni wa uteti. Mundu wa Laikipia West, mundu wa Laikipia County gikona kiurio gothe wina kio ukwenda gitukinyire nigiuke kwitukira Facebook page ya Njoroge wa Githinji itagwo oguo Njoroge wa Githinji ona ciakinyane ekudeherana niguona mawoni kana ciuriria mugikorwo mwena cio. Mheshimiwa Dagitari Wachira wa Karani geithikana karibu sana. Thengio muno kana Kamau. Niguo. Asante sana. Twagwita daktari korwo doctor wa korwo ndi dagitari wa mifugo, dagitari wa veterinary ndungatagira mahiu no ni ukio ni dagitari horo wa gutungata mahiu ri ndungataga raia ru gyo tatine. Thengio muno na ndakena nundu wa gugwita no getikira gukagwo kugwitu kwa Inoro TV. Thank you very much. Nikire Laikipia muruiri oguo nginya tongoria. Thengio muno bwana Kanyethe ithuĩ tatongoria Laikipia ni twina thoni ni turona uhoro witu wa Laikipia ni urathie ukiagaga riri maitho-ini mandu ni tondu wa giko kiria kirekikire mwambiririo wa wiki ino. Neguga ni uhoro wa thoni muno tondu atongoria guthie kurua na mahitia muno makarwira obici iria yagerirwo kurugamirira ugitiri ya Mheshimiwa ni Kaisari minister witu wa ugitiri ni uhoro wina thoni muno. Ndari kuo bwana Kanyethe. Ni wewe unaira bale. Ndari kuo na ni twambite ni kuria gwitu ni gukoretwo kwina issue cia wagi wa ugitiri na ni ndabukite appointment na minister na ngeta atongoria twari na MCA mugwanja na atongoria angi akuma Roko na tugithi tukiona minister tugithie board room tukidiscuss maundu mogitiri na minister akiuga ni agoka muthenya wa rucio mweri 25 Friday nigetha twaririe uhoro ucio kuria Rumuruti na ruto ndo Mheshimiwa Wachira wa Karani wari kuo ri tatutirio na njira nguo nikigethire na mbere no ogitirio uri ungi gatagati-ini ka Mheshimiwa Matthew na Mheshimiwa Sara. Reke njuge andu eri bwana Kanyethe ni nguga gutire mwega o eri ni ngwenda kuga koya mweke njuge ni thoni marekira thiini wa kaunti itu na ni uhoro wa giconoko na ni turaconoka guthie tare wira ni ndirehithaga nginya mbunge ni guconoka kurio ni ajumbe ari angi aiguire ithuĩ twikite kuria Laikipia na no ithuĩ tutire ona na hau kabere ni tukoretwo turiona aibu ni twagurite na mbeca cia kaunti tukagura ngui itateithirie riu koguo ni tukoretwo tukiona utari na no yari thoni muno tondu uria gwathire minister arikia kwaria na ithuĩ board room umire agithie office yake ni ngi mu escort no ngicoka corridor-ini Mheshimiwa uyu Matthew ndari mucemanio uyu twari no ni hindi akorirwo ingira koguo ngimugeithia ta mutongoria na ngimwira ingire ageithia atongoria aria angi aingira uguo acuthiriirie akiona Mheshimiwa Sara haria akiuria na oririe na Githweri wana hii mama takataka anafanya nini hapa riu oguo nake mutumia uria ngwiciria akihiukiro nake okire akimuringa ruhi kuma hau mambiririe kuhurana ngigeria kuma separate ukirema ukiona ni kuringirwo ho na ni ndahutirio hanini no ti muno no andu aya atongoria angi ni maingiriire na makikigeria kuma separate no ni undu wa thoni niguo ni undu wa thoni nene muno atongoria magithie kurwa wabici-ini ya thirikari na ni turoria EACC na department cia thirikari iria ciothe irugamireire uhoro wa chapter 6 on integrity ciike nayo cirumirire nginya uhoro uyu woneke kionia kiaguo tumenye kana atongoria aria magiriirwo kuheana example njega hari raia nio maguthie kurua mehithite ati mathie gwetha thayu na riu we wandikite ndumiriri gwa borithi statement tondu ni wakioneire mbara iyo reke njuge ndirahota ni njititwo ni inspector in charge ya borithi ya mbunge no ndirahota guthie tondu nani ngoro ndi mu member wa kamiti ya health thiini wa mbunge na ni kurari na issues uhoro wa health thiini uhoro uria turarumira riu mbara ino ri ya Mheshimiwa ya Laikipia ri ni yukite county reke njuge ni rambiriria kuoya direction iyo tondu muthenya wa ira
mheshimiwa Matthew anyitanire na aheshimiwa kuma kuria Samburu, mheshimiwa Lentomaga, mheshimiwa Rerit, ni marahotire kurehe na mheshimiwa Letimaru, ni marahotire kurehe andu a kabila yao Nairobi ira police station ya mbunge muthenya wa ira thaa mugwanja. Andu aingi muno mararehetwo na mabathi na manisani aingi muno uka kuonania ati me hamwe nake, na koguo riu ni terambiriria riu kuoya direction iyo kabira, na ni ngwenda minister wa internal security aingirire nigetha uhoro uyu tondu ni difference ya andu eri ikoro e difference ya andu eri no ndikaingiri uhoro uyu uhoro ucio ndukagia uteti na ndukaingira thiini wa kaunti guthukia thayu. Yes. Laikipia kwagaga thayu niki mwathiite kwanyu Kaiseri kwaririria thayu kana tiguo? Yes. Tondu Laikipia thayu wagite ni undu wa kimweshimiwa Wachira. Reke tuge kiambiririe ki uhoro uyu wothe ni mbere ni ngwenda kumenyithia Kenya ati Laikipia ikoragwo ina kabira ciothe ino constituency yakwa ina andu aria aingi muno ni Agikuyu, makarumirwo ni Kalenjins, makarumirwo ni Maathai, makarumirwo ni Maathai aria twitaga Thamburu, makarumirwo ni Pokot, twina Turukana kuo. Riu ni undu wa muchanganyiko ucio wothe rimwe na rimwe atongoria aria marenda iti imenda kurini mwena wa kabira yao. Tariu uma ni ati muheshimiwa uyu twinake Laikipia North, ici ni siasa cia mbere thino wa mbere ni wa siasa cia Laikipia North. To muheshimiwa uyu twinake Matthew ni muheshimiwa wa ODM murengo wa Kodi na caguriro na kura nini muno tondu ari na kura 6,000 na ni hari andu angi marugamite, umwe akarugama na URP akagia kura 5,000, ungi akarugama na TNA akagia kura 4,500, hari mundu ungi wa GNU ari na kura 3,500. Riu ni gukoretwo na ngucanio makamenya kabira imwe inginyita no gwe nyita ni uguo ni ikumuikia nja, na koguo riria kabira ya Turukana irarugamirie mundu wao Matthew ni arapanikire nyariu reke tuge uhoro uyu niwe wina guo tondu arenda kumakia andu a Turukana mahane ta makuigato kuu nigetha matikaiye kuvuti mundu wao. Na niyo ringiuga ni ati siasa kama wende kana urege no nginya gwakorwo na apizani, ona ni no ngahingwo ina andu 16 aria marahinga nginya mwathani kuria iguru ni ari ngoma muhingaga. Riu koguo uhoro wa kuhingo no nginya mundu etikire netikire ati reke wendi wa andu aria mathuranaga ukahinga mwisho uhoro uri ugathurwo ni andu aria ingi atuike munju no tutikarehe mbara tondu kwina thoni muno bwana Kamau. Umuthi uguo ngithi cukuru witagwo aina Moi na Kapukuresi atumia na ciana makampite kuu hema-ini maraugirwo ni mbura ino iraura ni undu ni morite micii yao magitigira. Na thina uria munene muno twinaguo kuria gwitu ni micinga iria i moko-ini ma andu itari na license, na nikio twathiite kuona minister nigetha oke ni ambite agatutumira mundu witagwo Gathesha kuma ofisi yake last week na Gathesha goka tukaiguithaniria turi atongoria micinga yothe imoko-ini ma andu itari ya license ya thirikari imombo out yothe ikiate nigetha tukorwo tutari na micinga kuu tugitirwo ni micinga ya thirikari. Riu mukima kwa waziri maumire na tihonia kiriko kia mathina ma Laikipia twetikanirie ati tugakorwo na mucemanio muthenya wa rucio, na ningwenda kuoya mweke umweke uyu kukaribisha aturi othe a Laikipia West tugakorwo na mucemanio munene wa kuiga thayu rucio, na minister Joseph Kaiseri no goka Rumuruti muthenya wa rucio mweri 25 Friday nigetha twaririe maundu macio me mothe tondu gukoretwo kwambiririe na uici wa ng'ombe na mburi aya mairwo nao magithie kwirihiria na sofa ni gukuite andu 6. Mheshimiwa Wachira watwira Laikipia nigwa Akenya othe. Yes. Nigwa kabira ciothe cia bururi wa Kenya nigo kora Gikuyu ni ukora Kalenjin, Maathai, Turukana, Pokot na andu acio othe mari kuu. Yes. We ndukire mwana wa Gikuyu. Yes. Hari temio nyitaga wewe ta mheshimiwa wa itura ri kuhurithania andu niä ndingätikira kuhurithania andu tondu Kamau ingihurithania andu riu ingikorwo riu itakiri na quality cia utongoria niä njagiririo kunyitithania na ti kuhurithania na andu othe niä njitikitie Kamau othe turi o kindu kimwe no guo tukoragwo tumite kabira na tukaja rũthiomi different no ta riu Kamau unginyita udute thakame unyite Mũmathai umurute thakame unyite Mũturukana umurute thakame yothe umeige aha ucoka urie mundu utauma ho ekiruto muria Mũgĩkũyũ nĩ ĩrĩkũ ndangĩmenya kuwa gikorwo Ngai atuhete thakame mwe ithuothe ona mundu athi thibitari ndoragio hei andu akabira yaku nigetha makuhe thakame akorwo gite accident koguo ithu twagirio kurora na tandu na ni ndanona andu mateithanitio na matari akabira naya marahuthira kabira cio kuhurithania kabira ici ingiri ukwenda mekwo atia ningiuga tondu ukiri mwana wa thayu ndukiri mwana wa mbara ingiuga hatua yoyo ni minister ni Kaiseri andi muwe ni mundu hotete ririo ire gitigiki na gukigia thayu Kenya twari na problem muno na terrorism ni Al-Shabaab na aria angi na ni ahotete atirisi guturiso na korwo gutiri gwakira biu ni twina imani biu ni agereiro kuoya hatua we kama uhoro wothe urareho ni nginya ugi wa mundu haria ukinyite
tũngĩkorwo no wĩcirie kuona gĩtĩ kaba andũ makue nĩgetha wone gĩtĩ nĩ ngwĩciria ũyũ nĩ mbogi yũrĩte raini-inĩ nĩ wagĩrĩirwo gwĩtĩkĩria andũ meke wendi wao. Haya thengia gũkorwo atĩ nĩ kũrĩ na ũthũ ũcio wa kĩndũrĩrĩ ũrĩa ũrehetwo nĩ ateti kana andũ arĩa maracaria nĩ mathĩna marĩkũ Mheshimiwa Wachira ũngiuga magũmĩire kaunti yanyu ya Laikipia? Kaunti itũ ngwĩciria mathĩna marĩa manene mũno makoragwo Kenya ngwĩciria magũmĩire Laikipia West na mũno gĩketuke kaunti itũ yothe ya Laikipia nĩ tondũ right now ũngĩthiĩ kũrũ akorwo nĩ mabarabara Bwana Kang'ethe ũngĩũka kũu no ũmake ta rĩu mbura ĩno yaura na ndaigua andũ a meteorological nĩ njiguire mauga rũcinĩ atĩ mbura nĩ kwanjia ũmũthĩ mbura nene biũ andũ matihotaga gũkinya kũrĩa marenda gũthiĩ nĩ problem ya barabara akorwo nĩ insecurity ĩno tũraria ũhoro wayo ĩyo nĩ ĩkoretwo nayo ĩ kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno reke tuge last mĩaka 2 na nuthu ũguo nĩ gũkoretwo kũhoreire tondũ nĩ hotete kũrehe ngari cia borithi cia kũigana twĩna ngari 17 thĩinĩ wa constituency yako njerũ nĩ tũhotete kũrehe andũ aya metagwo KPR kana mahome guard na rĩtwa rĩngĩ makahota kũgitĩra rĩu nĩ gũkoretwo na in fact tiga nĩ incident ĩno reke tuge kahinda ka mĩaka 2 na nuthu nĩ gũkoretwo kwĩna peace kidogo maũndũ marĩa mangĩ mekuo nĩ ũhoro wa gĩthomo gũkorwo gĩthĩ kidogo nĩguo ũhoro ũrĩa niĩ ndĩrageria ku address nĩgetha nyone nĩ twainua gwaka macukuru na kũgeria kũhe ciana basarĩ na kĩ kũencourage ciana nĩgetha ithome tondũ level ya gĩthomo nĩguo mathĩna matatũ barabara ũhoro wa ũgitĩri na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ nĩguo health maũndũ maya Mheshimiwa mothe wa gweta ũhoro wa ũgitĩri ũcio nĩ wauga nĩ ũrarorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ mũhotete kũgũrĩra thigari ngari barabara imwe nĩ ciaku na iria ingĩ nĩ cia kaunti gĩthomo nĩ harĩ gĩaku na nĩ harĩ gĩa kaunti ũgima wa mwĩrĩ nĩ wa kaunti we wĩkĩte atĩ harĩ maũndũ macio matatũ wa mbere Bwana Kamau niĩ rĩrĩa ndahoire kura na ngĩheo nĩ andũ a Laikipia West ndamerire ũhoro wa gĩthomo nĩ ngwenda mũthenya ũrĩa ngakorwo itarĩ mũjumbe wao ngakorwo ndĩna andũ mathomete biũ magakinya ikinyanĩro kĩega nĩ arĩa magatĩka vakumani na itĩ iria ingĩ ciothe ciĩkũu na koguo niĩ ndambĩrĩria kũingĩra ũhoro wa gĩthomo macukuru maitũ mararĩ macukuru mena aibu mũno ona ũngĩrahũrĩirwo mbica ta iria itũmagwo WhatsApp-inĩ na Facebook nĩ ũkona mena aibu twanona nginya kũndũ andũ mathomagĩra ciana irathomera rungu rwa mĩtĩ ta cukuru ũmwe wonanĩtie nĩ ũkũririkana ngathĩti warĩ mũru mũno cukuru ĩho mwana ingĩrĩra kĩrathi kĩa 1 ũgũthiĩ hukurĩte thĩinĩ akaumĩrĩra kũrĩa koguo niĩ ũhoro ũrĩa ndambire nĩ kwamba ku address infrastructure cia cukuru nĩ njakĩte kĩrathi kehiga igana rĩa 56 gũkinyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkĩeheragia tondũ irathi imwe irarĩ cia ndoro ingĩ cia maofkati marĩa matene mũno mabuthu marĩkire nĩ mĩthũa onayo kona hena nginya magigi ũkĩrorera koguo nĩ kwamba gwaka infrastructure gũcoka kũhe ciana tondũ aciari aingĩ nĩ athĩni kũrĩa kũhe ciana bursaries nĩgetha ihote gũthoma right now tũraria nawe twĩna ciana 1302 iria ima university tofauti thĩinĩ wa Kenya nayo nĩ achievement nene bacoka nĩ ũndũ wa ciana iria itahota gũkinya university ndahoya thirikari nene na ndĩna ngatho mũno nĩ president witũ na deputy president nĩ maratũheire milioni 100 cia gwaka technical training institute nĩgetha ciana iria citũ ciaga gũkinya marks cia gũthiĩ university kahota gũthomera yes tuke barabara na ũgima wa mwĩrĩ he mwena waku na harĩ mwena wa kaunti thirikari ya kaunti ĩkĩte atĩa warora ndikwenda kwaria muno ũhoro wa thirikari ya kaunti tondũ nĩ njũĩ Bwana Kamau nĩ ũrĩ metaha nĩgetha matarĩrie no umane atĩ ndakwĩra ũhoro wa barabara ũrĩa ihana barabara ciakwa niĩ cia national government nĩ class A class B na class C nĩ barabara cia rami na barabara ĩrĩa ndacuire andũ ngĩhoya kura barabara kuma kũndũ gwĩtagwo Kĩnamba ũthiĩre Thũbiri ũthiĩ Ndurumo ũthiĩ nginya Rumuruti kilomita 35 mĩbango yothe nĩ twĩkĩte tenda nĩ aheani no mweri 24 February nĩ kĩheo mũcaina wĩtagwo China Aero Construction na nĩ arasainire document 2 weeks ago ya kwambĩrĩria barabara koguo anytime mbere ya Christmas barabara ĩyo nĩ kwambĩrĩria gwĩkĩrwo rami na niĩ specifically nĩtwarĩte na mũcaina ũcio in the next 2 weeks nĩtũgũthiĩ on the ground atware matinga make na ekĩre ibaũ na ambĩrĩrie wĩra koguo niĩ ciĩranĩro iria ndamerĩire cia barabara icio nĩ ndĩrahingia yes county
county ndwe ni ethondekaga barabara ici ingĩ ndatigire cia class D class E na guthii na mbere nginya ici ingĩ reke njuge nigerageretie ndikwenda kumahura muno ni magerageretie especially mwaka muthiru na mwaka uyu ni ndona magerageria no so far reke njuge ni mbiro wa mbere. Haya thina ucio ungi ukugwetete ni uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ gutindaga migomo kaingĩ kuria kwanyu Laikipia. Yes Laikipia reke njuge uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ni twina minister na ni ngwenda kuga ni nyendaga kwaria twina minister ũgima wa mwĩrĩ wa thirikari ya county na ni ageretie kuruta wĩra mwega muno etagwo Dr. Njoroge na so far ti kũru muno no ni twina problem ya ndawa mathibitari. In fact tariu andu aria mendaga indo ta dialysis na ni ukuririkana Bwana Kang'ethe thirikari national government ni yagurire machine icio cia dialysis ikigura machine cia gwika akorwo ni nyamu cia ICU na indo icio ingĩ ciothe na ciĩkuo nĩ itwarĩtwo already in the county no county ndirira fix machine icio nigetha ihote kurutira andu wĩra ni kuguo as we stand today right now kiria kirugamĩtie machine icio ukorwo mũrwaru arauma Wangwaci agoka nginya Kenyatta gwĩka dialysis ni ũndũ thirikari ya county ndirĩkĩtie gwaka infrastructure cia gwĩkĩra machine icio. Hena ũndũ Mheshimiwa Wachira wa Karani waiga ati aciari aingĩ nĩ athĩni thĩinĩ wa county ya Laikipia right bũrũri mũtongu mĩgũnda mĩnene kĩndũ matarĩ hino anga maĩ ma kũrĩma na maũndũ marĩa mangĩ correct mũrĩta ingiuga inyuĩ mũrĩta atongoria nĩ mũteithĩrĩirie thĩna ũyũ kũneneha ũrĩa ũgũmĩire aciari na kwaga kũmateithĩrĩria Kamau no akorwo ahĩtĩtie no akorwo ahĩtĩtie biũ tondũ Kamau nĩ tũgeretie gũteithia kũringana na kĩwango kĩrĩa kĩa mbeca tũheagwo nĩ thirikari. Tarĩu niĩ for example mbeca iria heagwo nĩ njengaga thĩinĩ wa CDF yakwa ari kigina kia milioni 100 ni tutengaga milioni 15 tukahe imbasaris eto no turage kama shukuru macho ngomwirite na mbeca ici nitumikaga shua ni sheki cia heano aniraikia jumbe aria giothe mari makorokuo ni personally ni ndwaraga sheki in the school ndatwara shukuru ngeta aciari ngamathomera ciana iria tuhete tugatiga ni tũiguithaniria tuhete ciana iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩheo tondu andu ma complain na ukabere makauga hihi mbeca icio cia basari itimakinyagira na matiyo injira ire mangitumira nigetha ikinye koguo ni ngwiciria ona mange kurigana aria mekuria ciuria nikuigwa makiuga ni tugeretie kuhurana na uhoro ucio. Andu aingĩ Laikipia nĩ arĩmi mĩgũnda mĩnene ya kũrĩma mĩnene mũno maĩ matirĩ ma kũrĩma barabara matirĩ nacio cia kumĩrĩria kĩrĩa mararĩma thoko nĩmo macarĩirie maundu ta macio marĩrĩ Mheshimiwa maria megũtũma Wanjikũ wĩ Laikipia akona uteithio makiria ya kweterera aheo kiria kiho Bwana Kamau ni kwambĩrĩria kwa ũhoro ũyũ wothe kwagĩrĩirwo kwamba gũthondeka kwa mabarabara. Tarĩu kũrĩa gwitũ nĩ kwĩna DMC nyingĩ mũno iria ciatigĩtwo nĩ athũngũ no DMC over years miaka mĩingĩ tĩri umĩte kũrĩa mĩgũnda ũgakuo ũkĩguo nĩ mbura ũkareha ũgakunĩka DMC ũcio na nĩ ũyũ ũhoro wa maĩ nĩ wĩra wa county nĩ wĩra wa county government ndirarega no ndikwenda Mheshimiwa twĩke atĩ tũikĩria arĩa mahĩtia wĩ mũtongoria mũthure na hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ mũingĩ nĩ ũkwĩraga atĩrĩrĩ Mheshimiwa gũkũ barabara citũ Wanjikũ ndarenda kũmenya no wagĩrĩirwo gũthondeka barabara no nĩ tondũ nĩ ndĩramenya rĩ ngũkũria atĩrĩrĩ Mheshimiwa Wachira wa Karani nĩ wĩraga gavana wa Laikipia nĩ wĩra thirikari ya county ya Laikipia thondeka haha na haha makarega the Kenya Bengo collect Bwana Kang'ethe nie no Wanjikũ ndakehithe thĩinĩ wa ignorance yauga ati kiuria gĩothe tondũ angĩkorwo Wanjikũ athomagira kanitha wa Catholic angĩkorwo kĩgwa ndangĩũria mũkũrinũ ũrahĩtũka hau amũrie kanitha ũyũ ũragwa nĩkĩ tondu ucio ti wira wa father ucio ni wira wa father niguo koguo wira ni mugae atwina budget igiri Bwana Kamau nie kaheo milioni 100 nake gavana kaheo bilioni 4 na nikwenda kuria tiri Mheshimiwa ni thiaga wabici ya gavana ukamwira Wanjikũ Laikipia arauga o no Wanjikũ akwenda o no kana we ni maundu maku gavana maundu make Bwana Kang'ethe mundu ekaga maundu make na reke ngwire uhoro wa ma akorwo ni kumakani kumaka umuthi kundu kuria guthiite uhoro ucio ni ukuwi Kamau ni uwi Kiambu gavana wa Kiambu ndaranagiria na MP yake ni bara maturaga na nijuwe umuira nituciona ngatheti na nginya guku ni ututangathagira wathie Nyeri niguo kuhana gavana Gachagua na MP yake hakuhi mahurane makothi na kuria kungi Murang'a kuria kungi ni uraigwa riu koguo ni nyonaga handu hambara icio guciambiriria nie thonda thuriro ni raia ndute wira uria raia aheire uhoro wa githomo kuma class 1 nginya university uhoro wa security kuiga ucio ni witu wa national government uhoro wa barabara cia class 1 class A nginya class C mau mangi ma mai Bwana Kang'ethe mathibitari gatigira gavana ake tondu ni wa athuriro na tondu Wanjikũ ndari
ndariona gavana na njira huthu tawe ri we wona gavana ri yes ndungimuhutiria mwire murimo uria mwena uria itura rina rihana ndo wakutio bwana kama nyetheke anjera mundu era ni ati onawe wathurirwo tani na we nduri supervisor wako hivi tukumenya wakihoteka wakiuga let sleeping dogs right ni gwici ni hari sei ni korwo ya githungu yuga go ndi uri ungihota kumekaura na gikuyu rurimi rwakwa ni korwo ruritu hanini yes tacokera sei yuga let sleeping dogs right magui mara makomete ureke makome ukoma ni gwici ni wanyita uria ndirauga ni guthura kurehe mbara thiini wa county tono nyende county itu ya Laikipia ikare tari na mbara tore nyonete mbara ikirwo county iki we wa Jubilee ndi muheshimiwa wa Jubilee ndathurio na tikiti wa TNA mrengo wa Jubilee niki we Jubilee niki ndiakirugamire na thirikari iria ikuo ya mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mheshimiwa William Ruto na ngithurwo na mrengo ucio nirona thirikari ino tegucoka 2017 thirikari yacokire tene riu twetereire okura kugucikia na maundu maya ma ungumania na uhoro wa andu kwaga mabarabara uhoro wa thibitari kwaga dawa thirikari ino no igucoka reke ngwire bwana Kang'ethe na ni wega twirage andu thirikari ino maundu maria ikite in fact kuma thirikari iria ciothe iri cioka gutiri thirikari iria kata macio no uria gwikite reke nguteithie bwana Kamau uria gwikite thirikari ino ndirutaga ira na propaganda tori ikoragwo na mwena wa upinzani tondu muthi thirikari ino irutite standard gauge kuma Mombasa igakinya riu ni kinyite na Nairobi ikahingurwo June mwaka uyu turathi no maundu macio mothe matire ma raia ndirahota kumenyithio akorwo ni equipment ite cia thibitari ngukugwethagira cia dialysis thirikari nene ni igurite gacitwara akorwo ni aciari aitu ungiuria aciari othe marani na candidate form 4 na form na class 8 utire muciari urarihire mbeca cia kigeranio ni mararihirwo ni thirikari na maundu mangi maingi no maundu ma matire marahota gupackage mareo riu andu marathikiria mwena wa upinzani uria wina propaganda over propaganda mageciria maundu mani mama no okay ona andu magithikagiriria upinzani ri ndio andu mari na maitho na ni mareyonera na mari na matu na ni mareiguira kwanyu Laikipia ri ni atia Jubilee ekete thirikari ya Jubilee undu ungirugama uguo umwe kana meri kana matatu andu Laikipia mauge turi akenu ni guthura Jubilee tondu ni twikire no reke nyambe ngwire uhoro wa mbere bwana Kamau na ngwicia ni ngukugweteire ni uhoro wa kurehe ugitiri inu wa Laikipia turakigwa bara cia ndurire yo hindi cio meriga haha turiga kurehe rugano thiini wa Inooro TV andu magikaya uria mahurire ndira gukwira bwana Kamau na ni ngukugweteire miaka iri na nuthu ni kurari na thayo oraro tiganinde to icirarehirwo ni giuteti in fact witu Laikipia West na gwenda gukwira ndina ma na no uri andu acio ni megukwira ni turaikarite twina thayo gutari na problem no right now icirarehirwo ni undu wote tina ni turakuhiriria uhoro wa githurano akorwo ni barabara yo ndakwira barabara kuria bilioni 2.2 tukareherwo tugekirwo rami last time turia twekirirwo rami thiini wa constituency yakwa ni 45 years ago in fact mwanake wina miaka 45 ungimuria rami nungaga atia igikiro ndangikwira no angakori wathire gucera nja ndenda tuhumuke no mbere wa mweshimo wacira wa karani ri andu aria ndiraria nao tondu ndakiuma guku ngithia gwicamani na andu matiganite ri kundu gutiganite ri majira Kamau ithio matutikaumira guthurana kamoria niki tuthure andu na no kuria mararia tuthure andu tumacokiana no heheto no kuhuna o mahunaga ni mariganirwo ni ithue ungiuga tiguru rigie miario ya andu kuga matikoimira guthurana ni undu wa kwaga kuhingirio ciiraniro ni ngwiciria ni ma gwiciraniro itahingitio ni kaba kwari horo wama na ni iria nyingi ndiwe kana turathoma cukuru githomo kimwe nawe ni kama ngwiciria ni iria nyingi direciria ni hingera ni ko depend ni kuna thina mbere njuge andu ni mekwenda mamenye hari pesa iria thirikari nene yunganagia trilioni 1 thiini wa mwaka bilioni 300 bwana Kang'ethe ithi nengera go county government kuguo kigina gia gicunje kimwe hari ithatu ithiaga na county government kuguo na makimurikaga thirikari nene mamenye mbeca ciao gicunje kimwe kina county government na niwe kuheo tariu county itu kaheo bilioni 4 bwana Kang'ethe ino wa mwaka umwe umenye cio ni mbeca nyingi muno ndiwe kana ma wene njue ni we tondu muthomu ni we bilioni ne kuga tara ingi matire mamenya bilioni 1 ingi bunjo maciringi itu handu
kahĩ ka mĩaka ĩtano kerwo ambĩrĩria gũtara kangĩ karĩkia gũtara tuge gatithiaga kahinda gatirĩaga gatikomaga no gũtara kangĩ karĩkia kema mĩaka 35 ĩyo nĩ bilioni 1 mbeca ta icio nĩcio kaunti itũ ĩranengerwo bilioni 4 ihote gwĩkĩrĩra andũ maĩ hote kũgũra ndawa thibitarĩ na gũthondeka tũbarabara tũu twa kũhungura kũu nĩ kwagĩrĩire